Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro TV. Nĩ ngũkwĩrĩte tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ thutha wa kwarĩrĩria ũhoro wa siasa muma na Kamau wa Kang'ethe na William Kabogo. Rĩu thaa ici reke tũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ, na twĩna mũthuri, nĩ mũrutani na no mũhunjia na no nĩ ehĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma nginya ũhoro wa mĩciĩ, etagwo Michael Chege, Bishop Michael Chege twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nyambe ndĩmũnyitie ũgeni tondũ nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka gũkũ thĩinĩ wa studio, makĩria haha tũkĩarĩria ũhoro wa kũramata mĩciĩ itũ. Kũhana atĩa, Bwana Chege? Ndĩ Kana mwega. ngwĩte Bishop Chege? Ndĩ mwega mũno. Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka Inooro nĩ tondũ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere. No ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria na nĩ ndakena mũno, na nĩ njũĩ twatua kwaria ũhoro ũyũ wa mĩciĩ na maũndũ maritũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ, he mũndũ ũgũteithĩka handũ hana. Ona niĩ ngĩaria no ngũteithĩka o Thank you handũ mũno. haigana ũna. Ona kĩrĩa kĩrangenia rĩ, warĩ mwarimũ kana ũkoretwo wĩ mũrutani mũnene kũrĩa KIMC, nĩkuo andũ aingĩ a journalism arĩa tũrutaga nao wĩra gũkũ mathomeire. Amwe rĩu marakwĩna magetigĩra ndũgĩthiĩ njĩrĩ kwaria mwarimũ ciũria nĩ tondũ ndagecirie gũtũhe marks nini. Nĩ ngoretwo thĩinĩ wa industry ĩyo ya communication ihinda inene, tondũ ndanjirie na KMC o ĩyo, ngĩthiĩ ngĩka diploma, ngĩcoka ngĩthiĩ Daystar ngĩka BA ya communication, ndĩrathiĩ ngĩcoka 2006 ngĩthiĩ University of Nairobi ngĩka masters in communication, na rĩu nĩ ndĩreka proposal yakwa thĩinĩ wa Daystar nĩgetha njĩke PhD. Koguo ũhoro wa gũthomithia, ndĩthomithĩtie University of Nairobi na KMC na thukuru ingĩ ta Kenya Institute of Management. Ĩĩ, na Kim. ningĩ kũhunjia nĩ ngĩhunjĩtie mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ ndahonokire 1974, na rĩu mĩaka ĩyo ngĩkĩmĩrora, na ngĩtuĩka pastor 1979, ngĩcoka ngĩtuĩka bishop 2008, na ndamũrirwo nĩ mũtungatĩri kana bishop wĩtagwo Archbishop Gĩtonga. Nĩ ndamũona. Nĩwe wanyamũrire. Ah, ĩyo CV yaku nĩ njiganu. Thank you. Rĩu nĩ tũramenya tũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, tũrarĩrio nĩ baba, tũrarĩrio nĩ brother itũ ngũrũ, na tũrarĩrio nĩ guka. Ĩtiguo kana Nĩguo, nĩ ndora? warĩtie ma. Haya, ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩa kwĩna ciĩko nyingĩ mũno cia andũ cia njũragano. Kwĩna andũ aingĩ mũno, kwĩna njũragano nyingĩ mũno mĩciĩ-inĩ itũ, no na njũragano ĩtokĩte harĩ o handũ hena gathĩna. Reke twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, mĩciĩ itũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Wa mbere, Njoroge, nĩ ngwenda gũkwĩra ũhiki kana mũciĩ wambĩrĩirio nĩ Ngai mũgũnda-inĩ wa Eden, na hau hau andũ nĩ maikarĩte wega mũno, Adamu na Hawa, no hĩndĩ ĩrĩa Shaitani aingĩrire na tũkĩheana harĩ we nĩgetha twaranĩrie na tũkĩgĩa na conversation nake, tondũ Hawa nĩguo ekire, Shaitani akĩona handũ ha kũingĩrĩra mĩciĩ, na mĩciĩ ĩtangĩteithio nĩ Ngai we mwene, Shaitani nĩ akoragwo e thũ ya mĩciĩ na njĩra nene. Na ũngĩrora na maandĩko ma Ngai nĩ matwĩrĩte mũici, na nĩwe Shaitani, ndokaga nĩ kĩndũ kĩngĩ, okaga nĩ wa mbere aiye, orage na acoke onuhange. Shaitani atarĩ araruta agenda ĩyo yake mĩcũrĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, Shaitani nĩ aiguaga ndaiganĩire. Atindaga Koguo akĩanganga. Atindaga akĩanganga. Na maandĩko nĩ matwĩrĩte twĩhũge, tondũ Shaitani thũ itũ ahana mũrũthi ũrararama agĩcaria kĩndũ gĩa kũrambura. Koguo tũngĩaga kwĩhũga thĩinĩ wa mũciĩ, tũige mĩciĩ itũ thĩinĩ wa Ngai na twĩhoke Ngai na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩwe ũtũhete mĩciĩ ĩyo, Shaitani akĩmaramara na hau no arĩingĩra na arehe gĩthagathago, na Shaitani nĩ mũragani. Nĩkĩo ngarari ciaingĩha irathiĩ ikarehe rũmena, ciarehe rũmena ikarehe mathũgũta, mathũgũta moka ũkaigua gĩkuũ nĩ kĩaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũrĩa ũngĩbanga kana mwana waku agũkora wĩ toro agathiĩ na kĩongo gĩaku, nĩ tondũ Shaitani ndendete mĩciĩ, tondũ nĩyo yarĩ competitor wake mũgũnda-inĩ wa Eden, na koguo nĩ endaga kuoya mĩciĩ na atige amĩthũkangie yothe. Very good. Tareke tũke ũhoro wa rĩrĩ, ngathĩti ya ũmũthĩ kwandĩkĩte wega mũno atĩ andũ arĩa marahikania ũmũthĩ matirakinyia mĩaka 10 matatiganĩte. Gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩtirakĩria mĩaka 10. Twambĩtie kuma mwaka wa mbere nginya wa 10, andũ nĩ maratigana. Nĩkĩ kĩrarehe ndigano ici mũno? Reke njuge, Njoroge, gũtirĩ mũndũ ũthiaga kĩhiko-inĩ ena matanya ma gũgatigana na mũtumia wake kana mũthuri wake. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũnyita mũno. Mũndũ wothe akĩingĩra kĩhiko na makĩendana, makoragwo matuĩte monete mĩaka mĩingĩ nginya ya kũritaya nginya hĩndĩ ya gĩkuũ. No he maũndũ mokaga hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ wanjio magatũma andũ mage kũiguithania, kiugo kũiguithania, na kĩrĩa kĩambaga kwehera Ũiguano-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo. Wendo wa mũtumia ũngĩehera he mũthuri wake, mũtumia ũcio nĩ arigagwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma akorwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Mũthuri angĩaga wendo wa mũtumia wake, nĩ ekũmũgetha iteke na amwĩre ainũke, nĩ tondũ he kĩndũ kĩaga. Nĩ wendo nĩ gũthira. Wendo rĩ, ũkoragwo ha nĩ gũthira ũthiraga? Nĩ ta ũrĩa ũngĩkĩrĩra mũndũ irio handũ arĩe cithire. Wendo rĩ, nĩ kĩndũ gĩkũraga. Tene twoigaga atĩrĩrĩ tũkĩ tũrĩ anake, "I fall in love with a certain lady," but that was wrong concept. We grow in love. Na rĩu ũrĩa mũndũ areka nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ arathiĩ akona mũndũ ona mataikarĩte ciumia 3 rĩ, ona mweri ũtathirĩte rĩ, akamũrehe gwa Gwake. Akamũrehe gwake. Andũ acio matiũaine, na wendo ndwaheirwo nabasi ya gũkũra nĩgetha ũhote gwĩtirĩrĩria maũndũ marĩa mangĩũka kũrũa naguo, tondũ wendo wĩ thũ nyingĩ mũno. Koguo wendo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo environment conducive ya gũkũra. O ta ũrĩa ũngĩthiĩ wĩra ũtathomete na ũkamenya nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda, wĩra ũcio ũgũtuĩka stress harĩ we, tondũ waingĩrire handũ harĩa ũteharĩirie nĩ ũkũingĩra. Kuo no njĩre andũ makĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, makamba gwĩcũrania kana nĩ kũgwa magwa na wendo, kana he handũ kĩramarehe mathu. Wendo ũcio no ũthiĩ ũkĩgĩaga na mĩri, ũgĩkũraga, ũgĩkũraga. Wendo ndwagĩrĩirwo nĩ gũthira ta irio thani-inĩ. Wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũgĩkaga atĩa? O ũrĩa mũrakũra, nginya mũgĩkũra, mũgakũranĩra mwe mwenda-inĩ. Rĩu andũ aingĩ a maitũ rĩ, ona tũtionire kanya ga kuhwo. Twacemanirie stage, ngĩmũheneria agĩũka gwakwa, no nguo ciarehirwo. Rĩu hau wĩtagwo Atũire gwakwa, ndarĩ athiĩ. Ũcio nĩ wendo wĩkagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo emotions, mũcanjamũko, tondũ nĩwona mũirĩtu mũthaka stage, wona ũrĩa ehumbĩte, wona ũthiũ wake, wona mũkinyũkĩrie wake, waiga haha nĩ wegĩra na kĩ Na mũndũ. Na mũtumia. Ũkamũhũrĩra thimũ, thimũ ya gatatũ, ya kana, nĩ wamũrehe gwaku, nĩ oha indo. Ndiraiga atĩ gũtingĩhotekeka wendo ta ũcio gũtũra. Mũndũ angĩmenya ona nĩ kwahanire ũguo, no marehe kĩndũ gĩtagwo kũhe wendo rĩera rĩa gũkũra na kũmenyana, na andũ maingĩrane, tondũ maandĩko matwĩrĩte andũ erĩ nĩ magatuĩka kĩ kĩndũ kĩmwe. Hau nĩho haritũ mũno. It does not come automatically. Nĩ harĩ give and take, nĩ harĩ give and take, nĩ harĩ ũndũ wa gũthiĩ tũkĩreheanaga kamweke ka mũndũ akũre thĩinĩ wa wendo ũcio, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa tũraikara tuonage maciaro ma wendo. Maciaro ma wendo nĩ monekaga. No mũndũ ũmwe angĩigua ndekwenda ũhoro ũcio, kana mũndũ ũmwe atuĩke nĩ kĩhingo, wendo ũcio nĩ gũkua ũkuaga, tondũ wendo wĩ muoyo, no ũtũre na no ũkue. Nĩkĩ haya rĩu nĩ twake nĩ agĩũka kana oka na ũhiki, nĩ tũrarĩtie maũndũ mau mangĩ mothe, nĩ tũrabangĩte maũndũ mau mothe, no gwĩbanga gũkũ no kũgirĩrĩrie atĩ tũtikahĩtania? Kũhĩtania no njuge ndũngĩhota kũgirĩrĩria, tondũ mũmbĩre wa mũthuri ũrĩa ũmbĩtwo na mũtumia ũrĩa ũmbĩtwo matihanaine, ona blood group itihanaine, ona mwĩcirĩrie tombo gũtirĩ mũndũ wĩciragia ta ũrĩa ũngĩ. Mawendo marĩa tũngĩenda mũtũrĩre-inĩ matikoragwo mahanaine, na nĩkĩo tũraiga wendo wona ũgĩcario no mũhaka andũ erĩ magĩe na goodwill ya kũiga kĩhiko kĩao. Mũndũ mwangĩigua nĩ aremwo nĩ kĩhiko, ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ, na nĩkĩo twendaga gũkorwo na andũ metagwo counselors, nĩgetha mũngiuga mũtiraiguithania mũciĩ, no mũthiĩ handũ he mũtarani, na mũtarani ũngĩhota kũmũcokereria, nĩgetha kĩhiko kĩanyu gĩtigathũke, tondũ kĩhiko gĩathũka gĩthũkagia maũndũ maingĩ mũno, gĩthũkagia maũndũ marĩa mothe mwakĩte mĩaka ĩyo mũikarĩte, na gũcoka gwaka rĩngĩ ĩkoragwo ĩ nditi nditũ mũno he mũtumia kana he mũthuri. Na he mũndũ ũngiuga nĩ atiga kĩhiko nĩgetha aherie na nĩgetha arakarie ũ mũthuri kana arakarie mũtumia, no gũkiranĩrĩria nginya ndagĩka ya mũico na mũndũ akaiga nĩ egũikara hau, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega gũkĩra gũkua ngoro na mũndũ akoha mĩrigo agathiĩ, e mũthuri kana e mũtumia. Rĩu rĩ, wa mbere hĩndĩ ĩno twahikania rĩ, he kĩndũ ndĩronire atĩ mũndũ arauga tũtiraiguana. Atĩ ndakire ona twageria, ona ageria ona twageria, ona twageria tũtiraiguana, kĩndũ kĩretwo incompatibility, atĩ twathiĩ tũrarorio tũtirahotana. Ona ũrĩa andũ aingĩ kĩrĩa kĩratũma matigane nĩ ũndũ tũtingĩhotana. Nĩ kũhotana nĩ gwĩka atĩa? Compatibility nĩ kĩ thĩinĩ wa kĩhiko kana thĩinĩ wa andũ maratuma ndũgũ? Incompatibility nĩ kuonania mũtiraiguithania. Compatibility nĩ kũiguithania, okay? Hĩndĩ ĩrĩa interest, kĩndũ gĩtagwo interest cia mũndũ ciarega kũingĩrana, cia mũndũ partners, he kĩndũ gĩũkaga variance, haka kĩndũ gĩtagwo variance, hakagĩa na mũkuru ũratũma mũndũ aigue magego maya maitũ twĩ no matiraingĩrana, matiraingĩrana. Ũyũ ti wa igego rĩakwa. Ũyũ ti wa igego rĩakwa. Mũndũ ũyũ rĩ, ndiĩciragia nĩguo aha Hana. Mũndũ ũyũ rĩ, anga nĩ aheni, nĩ ahenirie. Na incompatibility kaingĩ nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa natural ũrĩa mũndũ ombĩtwo. Kũrĩ andũ akiri, for example, matendete inegene, okay? Ata wa mwĩkũndũ handũ ha kwaria egũthiĩ bedroom ehingĩre aki Akire ki. Ũcio nĩ mũhianĩre wake, tondũ ndendete ngũĩ na ndendete mathĩna maingĩ. Nake ũyũ nĩ mwaria ta caba, okay? Mũndũ ũyũ rĩ, mũthuri akonaga mũndũ ũyũ nĩ aranjagithia Ũragũthagĩrwo thayũ. Mũrango ũgĩkwagĩrĩrwo ũrakira tondũ nĩguo wĩkĩte ũra. Ĩĩ, ũrakira nĩ ũramenya ũrĩa wĩkĩte. Nĩ kwagĩrĩire mũndũ akamenya atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo temperament, ciĩtagwo ũguo na Gĩthũngũ. Kũhiũkĩrwo. Ĩĩ, nĩ mũcanjamũko wa mwĩrĩ kana ũrĩa mũndũ ombĩtwo, instinct ciake. Nĩ kũrĩ andũ metagwo rĩngĩ, ta ngĩheana example ĩmwe, andũ metagwo sanguine. Andũ acio nĩ andũ a gũkena, mendete raha, mendete acio kũmatwara outing, ona kaba wage gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, mũkoragwo mũrathiĩ ikeno, tondũ mendete gũikara hingo ciothe makenete. No nao kũrakara marakaraga na ndagĩka gĩ na marakara mao makoragwo me moru mũno, tondũ nĩ magwĩcokia na kwĩmena na kuona nĩ ndĩrahũthĩrwo ũũ, nĩ ndĩrahũthĩrwo ũru. Kwĩna angĩ metagwo andũ choleric, okay? Kwĩna angĩ metagwo pragmatic, kwĩna angĩ, indo icio ciothe ciĩtagwo temperament, Personality cia- personality cia mũndũ. Nĩkĩo mũndũ akĩhikania nĩ magĩrĩirwo nĩ gũikarangania, nĩgetha ngamenya mũtumia ũyũ ombĩtwo na rĩũmba rĩhana atĩa, mũthuri ũyũ wakwa rĩ, ombĩtwo na rĩũmba rĩhana atĩa. Kũrĩ andũ angĩ handũ waki Kegũtinia hanini. Tũkũmenyana kahinda kaigana atĩa, kana njagĩrĩire gũikara nake kahinda kaigana atĩa, nĩgetha ngorwo ndamenya personality icio wanjĩra, ngorwo ndamenya hiũkagĩrwo na maũndũ mamwe mothe ndingĩhota kũmenya hĩndĩ ya courtship? Gũtingiuga he ihinda rĩrĩa rĩrĩtwo nĩrĩo, no ihinda rĩrĩtagwo a reasonable time, a reasonable time. Ona mwahota gũikara na mĩaka 2 na mũtirĩ mwaiguithania, no ũngĩona mũtekũiguithania mĩaka 2 ona mwahikania ũguo, about 6 months, 1 year to 8 months. But a good time is to get somebody ũmwe gũikara nake ta mĩaka 2, ta andũ arĩa, heana example, arĩa mamenyanĩire university me year 1 or year 2 na magĩtũra makĩmenyaga na makenda gũikarania, nĩ ũndũ wa gũikara college mĩaka 2 kana 3 me hamwe, andũ acio nĩ mathomekaga, nĩ mathondekaga kĩhiko kĩega mũno, tondũ wa mbere andũ aya rĩ, nĩ marathondeka career ciao, okay? Andũ aya rĩ, nĩ maramenyana hĩndĩ ĩrĩa mararia na hĩndĩ ĩrĩa thakame ĩ hiũ. Na nĩ ũramenya ũkenda gũtuĩka kĩna. Na nĩ ũramenya akenda gũtuĩka kĩna, na nĩ ũyũ nĩ aramenya akenda kũhana ũna. Andũ aya mena kĩoneki kĩmwe, nĩ mathiaga magathondeka kĩoneki kĩmwe. Ũyũ nĩ ũramenya nĩ lawyer, na ũkĩ nĩ ũramenya agatuĩka kĩna. Wona mwakinyĩrĩra hau, nĩ mũkahota gũikarania wega na maũndũ ma, no ti hingo ciothe andũ mangĩkorwo na opportunity ta ĩrĩkũ, ta ĩyo, tondũ nakona matagagĩthiĩ thukuru na maũndũ marĩa mangĩ. No gũikarania kahinda kaigana ũna, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ eharĩrĩrie na amenye mũndũ ũyũ wake akoragwo endete nyama ĩrĩkũ na nĩ ĩrĩkũ athũire. Watua kũmĩmenya, tondũ wahikania na emotions, tondũ rĩngĩ nĩ ũcereirwo nĩ kũhikania, kana rĩngĩ nĩ wĩkire maũndũ marĩa mangĩ, nake ũcio rĩ, arona we wĩ mũgima, eh? Koguo akaiga atĩrĩrĩ, ũyũ ndakahe thĩna, gĩtiguo? No mwaingĩra kĩhiko-inĩ, ũyũ akona wĩna wana mũingĩ, nake akona ũyũ rĩ, ti wa kisasa. Rĩu wakinyĩrĩra hau, incompatibility ĩkaingĩra, ĩkarehe thĩna wa mũikaranĩrie. Ĩngĩninwo atĩa? No kũrĩ ũndũ mũngĩkorwo mũrone mũtiraiguana, mũtira magego manyu matiraingĩrana, no mũtũranie? Ĩĩ, angĩkorwo kĩndũ gĩtagwo humility, okay, na understanding, icio nĩ indo igĩrĩ ci bata mũno, kwĩnyihanĩria na kwenda kũmenyana makĩria. Ũkenda kũmenya mũndũ ũcio rĩ, endete atĩa, mũthuri ũyũ wakwa rĩ, nĩkĩ endaga, mũtumia ũyũ wakwa rĩ, endete kĩ, nake mũndũ ũcio agakorwo ena bata wa kwenda kũiga mũthuri wake kana mũtumia wake ũrĩa kũrendekana. Handũ haha hangĩkorwo he mũndũ ũmwe selfish, kĩhiko kĩu no kĩrehe thĩna na mathĩna maingĩ mũno. Wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo communication, na no nyende kũmĩgweta. Kwaranĩria. Ũngĩrora mũgũnda-inĩ wa Eden, mathĩna marĩa mothe mokire rĩ, ti manyũmba, eh? Ti ngari ciarĩ kuo, ti ciana, gũtiarĩ mwana ũngĩ warĩ mũciare. Ona gũtiarĩ na in-laws. Ona gũtiarĩ na in-laws, ona gũtiarĩ na kĩ. Nĩ mũtumia wathire o ũguo akĩhũtha rĩera rĩa hwaĩ-inĩ kana rĩa rũcinĩ, agĩkora mũndũ wĩtagwo Caitani ahana nyoka, makenjia kwagio na Nake. Nake argument ĩyo nĩ yarehire mathĩna marĩa mangĩ mothe na mokire. Nĩkĩ? Korwo nĩ erĩte mũthuri wake, "Ndathiĩ gũceracera ngone itunda rĩrĩa twakanirio ũrĩa rĩhana," mũthuri wake nĩ angĩamwĩrire, Nĩ twakanirio. "Nĩ twakanirio tiga gũthiĩ bandĩ ĩrĩkũ." Nĩyo. Rĩu kĩrĩa kĩroraga ũhiki nĩ tondũ mũtumia nĩ ekuoya magũrũ agathiĩ semina Naivasha kiumia kĩgima na ndanera mũthuri wake kũrĩa athire. Agacoka gũka na mawatho merũ. Agacoka gũka na mbia nyingĩ, akamwĩra, "Ici korwo ndiathire rĩ, ici nĩ ũngĩona?" Aca. Ake mũthuri nake agathiĩ Mombatha kana agathiĩ Dubai, arahũra thimũ airport nĩ kũrĩa arathiĩ, ona matiarĩtie mũciĩ. Ũkonaga lack of communication nĩ ĩrarehe mathĩna ma andũ kũiguaga mena ma stress kwao mĩciĩ. Na ningĩ to kwaga kwaria, Njoroge, ona mwarĩrie, mwarĩrie ũrĩa mũndũ ararĩria mũthuri wake naguo, mwarĩrie ũrĩa ararĩria mũtumia wake naguo, nĩ ũtũmaga ũndũ ũcio kĩũndũ kĩriũke thĩinĩ wa mũndũ gĩa kwenda wa mbere kwĩyũrĩria na kuona either ndikwagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo ũguo, ĩĩ, mũndũ ũyũ nĩ anjinũra, mũndũ ũyũ nĩ anuma. Na wamũria akamwĩra atĩrĩ, "Kawendaga kwarĩrio atĩa? Karĩ we Ngai wanyita?" Yes. Kwanjia hau mũndũ agĩtigĩra kwaria rĩ Rĩngĩ. Akagĩa na kĩndũ gĩtagwo withdrawal syndrome. Withdrawal syndrome nĩ kuga atĩrĩrĩ, reke ndĩkĩmũtige na niĩ ndĩikarie tũrere ciana. Tareke ndiũrie atĩrĩrĩ, twambe coke harĩa tondũ nĩ kĩũria ndona haha morning na ndananjĩra rĩtwa rĩake, harĩa ha incompatibility. Tũtirahotana, tũtiraiguana, meciria maitũ nĩ matiganĩte. Ndĩroria atĩrĩ, nĩkĩ na kĩngĩhota gũkirĩrĩria? Tondũ atwĩra solution nĩ gũkirĩrĩria, nĩ kũmenyana na gũkirĩrĩria. Nĩkĩ ona ndĩ mwega atĩa, ona ndĩ nyuma na bata kĩhiko gĩakwa kĩrũgame rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ wana ũrĩkũ itangĩhota gũkirĩrĩria kana kũmĩrĩria? Hũthĩre kiugo Ngwĩciria kĩu ũndũ na ũrĩa mũnene njĩke. mũno ũtangĩhota gũkirĩrĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka kĩhiko-inĩ. Infidelity. Infidelity. Infidelity nĩ kĩndũ kĩũru na nĩ kĩndũ kĩngĩtũma kĩinje ũhiki na njĩra njũru mũno. Koguo ũhoro wa trust nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩho. Ndũngĩhota gũkirĩrĩria mĩtugo ya waganu wĩroreire, okay, kana violence, kĩndũ gĩtagwo violence. Haro. Haro. Ndũngĩrumio ũmũthĩ ũcoke ũikare o hau. Angĩkorwo mũtumia kwa kwĩra ũndũ ũkamũtamũra rũhĩ. Atĩ nake tondũ nĩ mwĩnyihia na nĩ wa kanitha, nĩrwo nĩ bishop anyitĩrĩre kĩhiko gĩake. Agagĩtũra hau ndarĩ magego, ndĩarutirwo nĩ mũthuri wake. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ violence nĩ kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo, ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩhinyĩrĩria in the name of God ũtũre he mũtumia ũra ũra kana mũtumia ũrakũ abuse kana mũthuri ũreka atĩa ũrakũ abuse. No tugaga atĩrĩrĩ, na iguo njugaga, maandĩko matwĩrĩte maũndũ mothe nĩ mahotekeka Mahotekekaga. nĩ ũndũ wa Mwathani. Maũndũ mothe mũciĩ ũthũkaga Ngai angĩigwo kando, twanjie kwĩĩkĩrĩra maũndũ maitũ. Any party in the wedding agreement, mũndũ ũmwe aigue nĩ oima nja, maũndũ macio matihotekaga, Njoroge. Mũciĩ nĩ ũkũritũha tondũ violence nĩ kĩndũ kĩũru, na violence yũkaga rĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo self interest, isn't it? Niĩ Kwĩyenda. nyendaga mũthuri wakwa anjĩkĩre ũũ, okay? Nake mũthuri akaiga, "Ndigwĩka." Mũtumia nake the other way. It can be either way, it can be either way. Ũkonaga mũciĩ ũcio nĩ wanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo njũkĩrĩria, okay? Njũkĩrĩria. Let me breathe, I cannot breathe. I cannot breathe in this family. Rĩu mũndũ akinyĩrĩra hau nĩ kũigua nĩ kwanjia na kũgĩa na mathĩna maingĩ, na mathĩna mau macokaga makarehe maũndũ matarĩ mega. Koguo violence nĩ kĩndũ, infidelity, mau nomo maũndũ marĩa niĩ ingĩhota kuga marĩa mũndũ Angĩremwo. angĩkinya handũ aigue ndangĩhota gũkirĩrĩria rĩngĩ. Na ti infidelity ya mũthenya ũmwe. If somebody has a friend outside and you know na nĩ aroka agakwĩra nĩ mũthuri wakwa ũrĩa mũgĩkorwo akĩtie guo, na rĩngĩ ũkamũria na ndanetĩkĩra na nĩ ũramenya, okay? Handũ hau either ũthiĩ gwĩ counselor kana mwĩte Ngai mũrĩ inyuĩ rĩ, nĩgetha Ngai arehe kĩndũ gĩtagwo deliverance. Deliverance. Rĩu niĩ na nĩ niĩ rĩngĩ ta nĩ tuga nĩ mũtumia wakwa ũthiĩte nja rĩ, niĩ ndĩrakĩnidi deliverance yake na niĩ ndigĩthiĩte nja. No akorwo rĩngĩ aigaga mũndũ ndagaga gĩtũmi gĩa kwĩgwatia, no ekuga ndũmũkenagia gĩtanda-inĩ. Na koguo aiga ndũramũkenagia rĩ, niĩ ndĩrathire ndĩrona ũngĩ ũrange Ũrangenia. Rĩu wĩgũcama na Na no kũu nja, kĩhoto. wĩgũcamia na kũu nja rĩ, nĩ ũkenda mũthuri waku? Aca. Ndĩ mũthuri thiĩ njame na kũu rĩ, nĩngenda mũtumia wakwa? Aca. Koguo maũndũ ta macio nĩmo mathiaga makarehe thĩna thĩinĩ wa mũciĩ, nginya andũ makaigua matingĩhota gũikarania rĩngĩ. Hi Njoroge na Bishop, niĩ hikĩte over 30 years na nĩndĩratigirwo na ndĩna 60 years. Rĩu ngũthiĩ kũrumana nĩguo niĩ ndĩraga o mũthenya, nĩ aranjĩra nginya rĩtwa rĩake ndikwenda kũrĩgweta. Ndĩratigirwo Nairobi, rĩu I'm stranded. Aratigirwo na 60 thutha wa gũikara kĩhiko mĩaka 30. Ũyũ ũngĩ, I was married for 41 years na tukakosana. Koguo rĩ, mũndũ agĩrĩire kũmenya mũndũ na mĩaka igana nĩgetha rĩu ũkĩona rĩu haha ma nĩ twaremanwo, kana no ona kana nĩ infidelity yoka, kana nĩ violence yoka, kana nĩ incompatibility ĩyo watwĩra atĩ ndarora ndona, kana nĩ trust yathira. Reke njuge, ona mũndũ ũratigana ena mĩaka ĩyo, ona ti tondũ matiamenyanĩte kana matiamenyana matanahikania, tondũ mũndũ egũ succeed mĩaka 30 rĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. He kĩndũ gĩtagwo kũnoga, you get tired, na mũndũ rĩrĩa anoga nĩ gũtigania atiganagia. Ũngĩkua mũrigo ihinda inene, handũ ũrĩkinya ona ũkĩendaga ũkaĩka atĩa, ũkaũrekania. Koguo nĩkĩo twĩragwo therapy kana counseling, eh? Nĩ ĩkoragwo ĩ bata mũno maũndũ ta macio magĩũka, tondũ ti wega andũ kũ invest kĩhiko-inĩ mĩaka 60 kana 40, magacoka magatigana. Na andũ maigaga atĩrĩrĩ, psychologists maigaga ũhiki ũngĩhota gũ survive 15 years, ũhiki ũcio na possibility ya gũtũra. Ah, tukiona 30 na 41 erĩ. Niguo rĩu hau ndĩraiga atĩrĩrĩ, Nĩhakũmakia. no maka hakorwo hena ũndũ, a change of behavior, maybe change of behavior on either party. On either party, ũrĩa mwatwaranaga rĩ, mũndũ rĩngĩ mwatwaranire mũrĩ athĩni, for example, mũtiarĩ na kĩndũ, mwathiaga kũhacu, okay, mũrĩ inyuĩ rĩ, mũkĩgĩa na indo, okay, mũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa indo icio rĩ, akĩanjia gũcenjia behavior yake. But that's just a simple example I'm giving because I don't know the reason why those people had to do all that. Haya, mama wa kũndũ gwĩtagwo Njiko, ahe mama wa Njiko, ngwĩciria nĩ Njiko kwanyu, aranjĩra atĩrĩrĩ, tusemeaje juu ya haya? Serikali ilifanya makosa makubwa kuga atĩ mũndũrũme no ahikie mũtumia ũmwe na ati anaweza kuoa bibi zaidi ya moja kwa mapenzi yake. Shida za vita zikaongezeka sana. Ni mama yupi anaweza kubali kuletewa mwingine? Nĩ mama wa Njiko. Thirikari ndĩgirĩtie, by the way, mũndũrũme kũhikia mũtumia ũngĩ. Watho ndũgirĩtie, ona kũrĩa gũkoragwo na control kaingĩ nĩ kanitha. Mũndũ angĩkorwo kwanja ndagĩthiaga kanitha kana ndetĩkanĩtie na maũndũ ma kanitha, nona kũmwĩra mũtumia ũmwe kana mũthuri ũmwe nĩ mũrahĩngĩcana. Ĩĩ, rĩu egwĩka atĩa ta hau? Reke njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro nĩ gĩkoragwo gĩ kĩama, Njoroge. Kĩrĩkanĩro kiuge the two will shall become become one. One. No ndigĩte three shall become one. Or ndigire four will become Rĩu one. ciugaga atĩrĩrĩ, we become one when we are two here. If we go twaima rĩu rĩ, mũtumia wakwa nĩ wa Kiambu, koguo twĩ nake Kiambu rĩ, we are one. Ndathiĩ Nyĩrĩ ndona kangĩrĩ. No rĩrĩ, tũtirĩtwo nĩguo tũgatuĩka kũ-interpret. Tikoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa harĩa tũikaraga. Nĩ mwĩrĩ ũyũ ũtuĩkaga kĩndũ kĩ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Rĩu ndĩrarigwo kana karĩa gũciarwo nĩ kĩhiko kĩu rĩ, kĩa mĩĩrĩ ĩtatũ kũnyitana ĩtuĩke ũmwe rĩ, hena thĩna. Gegwĩta baba na rĩu gegwĩta mami. He gathĩna, he gathĩna. No ndĩraiga custom imwe rĩ, ta rĩu ona Gĩkũyũ customary law, okay, nĩ ciugĩte no ũhikie atumia o arĩa ũngĩhota, as long as nĩ ũrahota kũma kũmahe gĩa kũmaiga kũrĩa. Kũmaiga na kũmahe gĩa kũrĩa, na andũ acio ona matidivorcaga, nĩ maikaraga, okay? So it depends, gũikara nĩ kũdipendaga on your mind na ũrĩa wĩbangĩte thĩinĩ wa mũikarĩre ũcio wĩ na maũndũ marĩa makũrigicĩirie mothe na ũhoti waku, tondũ wagĩa andũ atatũ rĩ, ũmwe Mombatha, ũngĩ Gĩthumo, ũngĩ Kakamega rĩ, na ũngĩ Kiambu gwitũ rĩ, na nĩ atumia aku othe rĩ, no githĩ matigũgĩciara? Magĩciara, nĩ ũkũhota kũrera ciana icio ciothe? Tambe wĩyũrie ũguo. Ona Thakame ĩyo ya ciana icio rĩ, na ya Gĩthumo rĩ, ũngĩhera rĩ, ndĩikanyitana. Kĩũria. Githĩ tikoyanĩra mabanga? Nĩguo. Nũ ũgakũgaya? Very good question. Nũ ũgakũgaya? Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ona mwatigana, akorwo gũtigana nĩ gũtiganagwo na kĩrĩkano nĩ gĩtĩkĩtie. Ũhoro wa gũtigana ndigano nĩ njĩtĩkĩrie na gĩkaheana gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ndigano ciĩke atĩa? Cihanĩke. Cihanĩke. No thĩna ũrĩa ũgoka, hikia ũngĩ ũmwe, ndũkahikie ingĩ. Tondũ ndahikirie ũmwe akĩrema rĩ, ngũhikia ĩrĩ nĩgetha ũyũ arema rĩ, Ũgathiĩ ngathiĩ harĩ ũyũ. Haya, haya, kũramata mũciĩ. Njoroge, some church beliefs and false teachings are also cause. Niĩ ndwatiganire na mũtumia wakwa thutha wa mĩaka 2, njĩtagwo Peter ndĩ Mombatha. Atĩ ta rĩu ngakorwo kanitha waku wĩtagwo atĩa? Restoration Victory. Restoration. Na nyumĩte kũndũ kũngĩ ta kwa mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Bishop Ngaruiya wĩtagwo Soul Harvest. Soul Harvest, Soul Winning. Ndaima kũu kwa Bishop Ngaruiya rĩ, mũtumia wakwa nake athome gwaku kwa Restoration. Kwanyu mũmwĩre atĩrĩ, na ndĩrakũhũthĩra tondũ gũthitanga wĩ haha na tiguo mwĩkaga. Ũmwĩre ĩĩ anga mũthuri rĩ, anga ndathomaga kanitha gũkũ nĩ ekũhaka gĩko. Kana nĩ egũthaha, nĩ egũthahia. Tũgatigana. Akorwo nginya maũndũ marĩa agĩrĩire kũnjĩkĩra ndangĩnjĩkĩra gwakwa mũciĩ nĩ tondũ wa ũrĩa merirwo nĩ mũtungatĩri wao. Koguo ona makanitha ndĩrona nĩ maracangĩra kana mawĩtĩkio nĩ maracangĩra na njĩra nene ũhoro wa andũ gũtigana. No njuge atĩrĩrĩ. Yes. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, ndikwenda kũhunjia. Paul oigire atĩrĩrĩ, ndũkanehurithanie na unbeliever, tondũ nduma na ũtheri itingĩka atĩa? Itingĩtwarana. Itingĩtwarana. Na angĩkorwo mũkĩhikania mwahikanire mwĩ thĩinĩ wa kanitha ũmwe, ũcoke ume, okay? Nĩ hakoragwo na thĩna. Nĩ hakoragwo na thĩna. Koguo no njugire atĩrĩrĩ, o ũrĩa mũndũ maikaranagia rĩ, maikare. No ũkaiga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ti reason ya gũtũma andũ matigane. Ũrĩa mũndũ etĩkĩtie. Tondũ wĩtĩkio is individual. Ti marĩtwa maitũ na mũtumia mandĩkĩtwo ibuku-inĩ tarĩ rĩtwa rĩmwe atĩ Mr and Mrs. Nĩ rĩtwa rĩa Njoroge wa Gĩthĩnji, Michael Chege wa Karanja, nĩwe wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muo. Na koguo rĩ, kwĩna mũthuri ũngĩhonoka na mũtumia wake ti mũhonoku. Na kĩu ti gĩtũmi kĩa matigane kana kũgĩe na ngũĩ mũciĩ. Kwĩna mũtumia ũngĩhonoka na mũthuri wake ti mũhono, na athiaga kanitha wa Anglican kana athiaga kanitha wa kĩroho kana wa Catholic. Niĩ ndikuona niĩ hakwa niĩ mwene, okay? Gũtuĩke atĩ wĩtĩkio nĩ ũroka gũtũgayũkania. No kĩrĩa gĩtũmaga he mawĩtĩkio mangĩ metagwo fanatism. Fanatics, okay? Fanatism nĩ Gwĩtĩkia na ũrimũ. Gwĩtĩkia na Kũrũmĩrĩra ũrimũ. kĩndũ na ũrimũ. Atĩ nginya ndũrĩ ũndũ ũngĩona. Ta rĩu ngĩrwo gacĩra nĩ gaka, atĩ wĩtĩkĩtie gacĩra nĩ gaka. Ona ũngĩhora wone haha hena gacĩra kangĩ ndũngĩenda gũkarora. Fanatism nĩ kau. Fanatism nĩ kĩndũ kĩũru mũno thĩinĩ wa marriage, especially when it becomes, it is, has faith. Kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na respect ya mũndũ. Ta rĩu akorwo kwĩna andũ angĩ, kwĩ ndini ingĩ ciĩtĩkĩtie. Angĩkorwo mũthuri wakwa ti mũhonoku, tũtingĩagĩrĩirwo kũgĩa na ngwatanĩro ya kĩmwĩrĩ nake. Irio icio tondũ no arĩcibatare kũrĩa kũ? Tondũ wamuma irio icio na nĩ arĩcibatara rĩ, na nĩ wamũgiria rĩ, ekũrĩa kũ? Nĩ kare na wĩtĩkio, tondũ arĩa athingu matũraga na wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu, Nĩ Bishop? atũre na wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu? Rĩu gũtingĩhoteka, he maũndũ mamwe metagwo impossibility. Yes. Na nĩkĩo tolerance. Kiugo gĩtagwo tolerance, gũkiranĩrĩria. Gũkiranĩrĩria. Nĩ kĩndũ kĩ bata mũno thĩinĩ wa marriage. Tondũ gũtirĩ mũndũ perfect in this world. I am a bishop and I'm not perfect and I cannot face Kenyans and tell them I'm an angel. Okay? Na Ona ti kuga nĩguo ũkahiũkĩrwo na rĩmwe. ti kuga nĩ ngenagia mũtumia wakwa 100%, nake ndangenagia 100%. Good. Kĩrĩa gĩtũtũragia nĩ kĩndũ gĩtagwo gũkiranĩrĩria. Tolerance. Koguo na mũndũ angĩthiĩ ndini ĩngĩ, na nĩ ndigũ ĩno ndĩ. Kĩrĩa kĩ bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũnyitithania haha? Tũtiahonokire nĩgetha mũndũ agatwara ũngĩ matu-inĩ. Twahonokire nĩgetha twake mũciĩ. Maũndũ angĩkorwo values cia mũciĩ nĩ ararũmĩrĩra, tũthomithie ciana, twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Niĩ ingĩthiĩ restoration nake athiĩ Karinga, hatirĩ mbara ĩngĩkorwo ĩho. Because ũhonokio nĩ wa mũndũ na Ngai wa Na Ngai na wa Ngai wake. Na kwaga kũhonoka nĩ itua rĩa Rĩa mũndũ. rĩa mũndũ. Andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkiranĩrĩria as long as mũtira violate rights iria tũrehete hamwe in marriage. Haya, he kĩũria ndĩrona gĩkĩũrio mũno. Arũme nĩ maraima nja mũno. Ũngĩrora atumia haha manyandĩkĩire message nyingĩ mũno. Andũ, mũthuri wakwa nĩ marauma nja mũno. Athuri nĩ maraima nja mũno. Rĩu mũtumia nĩ ararigwo areka mathabu ngaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndige mũthuri wakwa nĩ ũndũ wa, ona aramwĩta kĩirĩtu. Kĩirĩtu gĩgĩoka gũthũkia gwakwa. Ũndũ njĩrĩ ũcio nĩ caitani. Kĩirĩtu gĩgĩoka kana mũndũ woka gũthũkia gwakwa. Na ti othe by the way, rĩmwe kwanja kũrĩ amwe makaiga atĩrĩrĩ, ni mũthuri wakwa kuma njigũthiĩ nja nĩ andiritaga maũndũ gwakwa nĩ kwagĩrire. Kana mũthuri akona atĩrĩ, kuma ndanjia gũthiĩ nja rĩ, ndanjire kũhe mũtumia wakwa gĩtĩo. Rĩu akaũndũ gaka ka andũ kuma nja rĩ, na mũndũ ndaramenya nĩ koru kana angĩmenya nĩ koru. Tũraiga atĩrĩrĩ, kĩrĩkano kiugĩte thĩinĩ wa Proverbs, thimo 27, "I would rather sleep at the top of the roof," itara, kaba ngome itara handũ ha gũikara na mũtumia nagging. Nagging woman. Etagwo wa kĩmbĩmbĩ, njiguaga etagwo wa wa kĩmbĩmbĩ. Kĩmbĩmbĩ. Nĩ kũrĩ atumia meta ndaiganagĩra. Ĩ, ona ũngĩmwĩka atĩa? Ona ũngĩmwĩka atĩa, ona ũmũgũrĩre ngari, ona ũmwĩke atĩa, no arakũnegenia, no arona ndwagĩrĩire. A nagging woman no atũme mũthuri oime gĩtara kĩu, eh? Athiĩ harĩa kũigua nĩho hega. Thayũ. Angĩkorwo ndoĩ Ngai, angĩkorwo ndoĩ Ngai. Agĩcaria No thayũ. mũndũ ũrĩa wĩ Ngai wĩrĩtwo ũkirĩrĩrie nagging. No na njĩra atĩrĩrĩ, na njũĩ Ngai na njĩtĩte na nyendete Ngai ũguo rĩ, njikare handũ Ĩĩ, nĩ ũgũikara. Njikare na ũcio wa Nĩ ũgũikara. kĩmbĩmbĩ. Ũramũte wĩke atĩa na rĩu Ngai nĩ ndarenda wĩke ũguo? No Na nĩguo- ndarenda, areka kĩũndũ kĩrĩa Nĩguo mũndũ ũrĩa mũgĩ thĩ ng'ima nĩguo anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona kaba ũikare nyũmba ĩraura. Ĩni. Na nĩ tũma ndika icagi-inĩ tũrĩ anini rĩ, nyũmba tũrĩa twakagĩrwo nĩ aciari nĩ kauraga. Ĩĩ, nĩ kairaga. Ona wageragia Ũgekĩra gũcaria ngarani rami, hau, wageragia kana gũcaria kĩraĩ. rami, ĩĩ. No rĩu karokaga na gatataga o harĩa kũgũrũ kũrĩ kana mũtwe, na nĩ tũĩ tũhehu mũno na twĩ kĩgio mũno. Ndageri kũ imagine kĩgio kĩu gĩothe, tondũ ũcio nĩ mũndũ mũraikarania nake, nĩ mũndũ ũratinda ũkĩona rũcinĩ wokĩra nĩwe ũrona, wainũka hwainĩ nĩwe ũrona, nĩwe ũgũciarĩire ciana, nĩwe wandĩkaga next of kin, no nĩ wa kĩmbĩmbĩ. Niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, Paulo rĩ, oigire atĩrĩrĩ, ndekĩrirwo mũigua na ngĩhoya maita matatũ na ndoimire. Ũrĩa mũndũ ekaga nĩ gũcenjia strategy ya gũikara na mũtumia ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Tikio ndagĩthiĩ rĩngĩ na harĩa, na ndĩraria on behalf ya, ti niĩ, ndĩraria na behalf ya andũ arĩa mangĩ reason tarĩu korwo nĩ gũkũria arakwĩra, no rĩu ndagĩthiĩ na hau nja ngethe thayũ rĩ, thĩna wakwa wĩ ha, Bishop? Ndigwĩciria he mũndũ, professor ũmwe oigire akiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mũru mũno atĩ ndũngĩaga kawega thĩinĩ wake. There is no one who has no sparkle of goodness in him or her. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka sparkle njĩtĩtire. Kangĩtũma wĩnyitĩrĩre. Kawega kamwe, kawega kamwe. Kawega kamwe no gatũme mũtũrie kĩhiko gĩaku. Kawega kamwe ũihinyĩrĩrie onakorwo ikarĩirwo ta njũng'wa nĩ mũtumia waku, eh? Eh? Kĩngire ndiũ kũringana na ndona na ũrĩa thomire rũgano tũkĩmũrambĩra na Kamau wa Kang'ethe rĩ, frustration cia kĩhiko nĩ njũru mũno, nginya nĩ iratũngĩrĩria angĩ kwĩyũraga na rĩu angĩ kũragana. Ĩĩ, frustration ya kĩhiko nĩ iratũma anga nĩ itindĩkagĩrĩria mũndũ gakona-inĩ nginya akaremwo nĩ ũrĩa angĩka, akona njĩra ĩrĩa angĩgitĩra nayo nĩ gũkũraga kana akũrage kana mũkue inyuothe. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, kĩhiko nĩ kĩa Ngai, and the last option of any man and woman is to get married. Na nyama rĩ, ingĩnyitana ũguo rĩ, gũcoka gũtituthũkanagia, he thakame itĩkaga, he ruo ruonekaga uncontrollable. Nĩ andũ arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao, mũtumia akoha mĩrigo thutha wa mĩaka 5, mĩaka 10, mũtumia akoha mĩrago agacoka kwao o gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩkorwo nĩkĩo, kana mũthuri akoima hau agathiĩ agacaria mũndũ ũngĩ wa kando maikarage nake, arĩũkaga gũcera hĩndĩ ya Christmas kwĩ mũtumia ũyũ ũngĩ. Ruo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ rũnene mũno, Njoroge. Okay, na nĩkĩo gũkirĩrĩria nĩ better option gũkĩra kũra kĩhiko-inĩ. Is better gũkirĩrĩria. Ta reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, Bishop, tondũ kũrĩkia tũrarĩkia mathaa maitũ, ndagĩka ta maka nĩ ciathira. Ori. Ona ikwenye kaĩ gũthira. Atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, kaĩ andũ makĩhikania rĩ, kamatũraga macaranagĩria mehia? Ndĩroka thimũ-inĩ tigetha atĩ getha thimũ ndeithĩke, ndĩrenda gũgũcarĩria mahĩtia nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kwĩrũgamia kĩa atĩ nĩ ũnjĩkaga. Nĩ ti ũrĩa ndĩrabanga, ndĩrarora maũndũ marĩa niĩ ngwĩkagĩra ma gũthondeka kĩhiko gitũ. Ta tũracaranĩria mahĩtia atĩ kwahikania mũthenya ũrĩa mwaima honeymoon, kĩndũ kĩa mbere mwanjagia nĩ gũcaranĩria mahĩtia na matikaga. Kwanja hau hakoragwo he haritũ mũno. Waima honeymoon nĩ hakoragwo he haritũ. Kwanja ithuĩ twĩtaga andũ a gĩthomo. Kana mũndũ wa kanitha, tawe wa kanitha. Tondũ he maũndũ ũtamenyete ma mũtumia ũrĩkũ. Ũcio. Ũngĩthiĩ wone kaũndũ yarĩ na kĩrema haha na nduonete. Na nduonete, kana weciragia nĩ agaciara na ndarĩ na ũhoti. Acoke Ngai ahinge nda yake aremwo nĩ gũciara. Thĩna ũcio nĩ ũrehaga thĩna mũingĩ mũno mũciĩ. Nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, na kĩrĩkanĩro gĩtirĩ return ya kĩhiko ũtangĩkorwo wĩkĩte maũndũ mau ngwĩrire, violence and infidelity, infidelity. Infidelity. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtĩkĩrĩtie if you have a proof. Ti tũkorwo ũtarĩ na proof. Koguo no njugire atĩrĩ, ngĩrĩkia maũndũ mothe, andũ magĩe na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao, tondũ mũciĩ nĩguo mũthingi wa bũrũri na nĩguo mũthingi wa maũndũ mothe thĩinĩ wa society. Tũgĩe na ũhoro wa gũkirĩrĩria na kwendana. Mũthuri arute wĩra wake wa kwenda mũtumia wake. Na mũtumia arute wĩra wake wa kwĩnyihĩria mũthuri wa wake. Kĩhiko nĩ kĩagĩra. Nona mĩtino mĩingĩ ũrona ya barabara, ikuũ nyingĩ ũrona barabara citiracũngĩrĩrio nĩ gĩkuũ kĩu, cirakorwo ciumanĩte na frustration ya mũndũrũme e nyũmba. Nĩ ararigwo, ndĩrateng'era nyirũke ngathiĩ kũ, kana ona ũranjĩra nyirũke ngeke atĩa, kana ngarĩrio nũ, tondũ ciana itiramwarĩria. Mũndũ ũcio agatinda kĩrabu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa agakaria inũke na anyuire nĩ tondũ wa frustration cia mũciĩ, ũgakora nginya nĩeka mũtino mũru mũno bara. Rĩu mũtumia angĩrega kũmenya ũguo, nĩ egũtũra na thĩna mũingĩ na igenda ũrĩa angĩ thĩna. Ĩĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo na njĩra ĩyo ya kwagithia arĩa angĩ thayũ, na nĩ kũrĩ angĩ a kũheana tha. Tũrarorania na Kamau, na nĩ njũĩ na Kamau no areyũria ũguo kiuga ũguo, tũikare handũ hatarĩ thayũ nĩgetha tũkenie andũ arĩa tũthiaga nao kanitha, tũikare kũndũ gũtarĩ na thayũ, kũndũ ndĩ frustrated, nĩgetha ndikerwo ndatiganire na mũtumia wakwa? Hatirĩ kĩndũ mũndũ etigĩrĩte ta gũtigana na mũtumia kana na mũthuri wake. True. But sometimes you call it inevitability. Kĩ kĩndũ gĩũkaga ũkona atĩrĩrĩ, you can't change it now, it has to go. Na ũhoro ũcio ũngĩhana rĩ, just feel satisfied about it and start a new life. Thank you, Kamau. Oi. Bishop Michael Shegeri na kũrĩa Banana. Acirĩte wega mũno. Nĩ njũĩ ndũngĩaga ciũria igĩrĩ ithatũ ciĩ Bishop. Thengiũ mũno. Imwe nĩ njona rĩngĩ nĩ cigũka na kawaru. Bishop, geithĩka. Ndageithĩka. Na nĩ waria wega. Thengiũ mũno. Tũkiranĩrĩrie, tũheane gĩtĩo, no mũndũ amenye wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Ndika nĩ ũkũhutĩtie, na okorwo nĩ ũkũhutĩtie no nyende ũcokere. He ũndũ tũkwĩranaga rũcinĩ rwa tene mũno na Njoroge, social media, WhatsApp, Facebook, Instagram. Njoroge, ĩyo ĩngĩ ũkoragwo ĩtagwo atĩa? Kwĩ ingĩ ĩkoragwo a Brenda nĩ ĩtagwo rĩrĩ, Tinder. Ĩ TikTok keho? Na TikTok. Ndiĩ, Bishop, Na WeChat. One, ũngiuga atĩ ũhoro wa icio na kĩhiko? Mitandao nĩ icangĩire mũno ũhoro wa kwĩrirĩria andũ arĩa angĩ, ũkaga kũiganĩra gwaku, tondũ nĩ ũkuona motaro marĩa maroka na message iria iroka thĩinĩ wa mitandao, imwe na itirĩ na thoni, na mũndũ nĩ araria ũrĩa we ekaga, no kĩriria na akaiga atĩrĩrĩ, ndĩrĩ o kuo no ndũraga. Koguo tũgĩthiĩ mitandao, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno ũrĩa ũraigua, tondũ maũndũ mamwe nĩ fake. Maũndũ mamwe mũndũ araria atĩ nĩ mwega, no ti mwe. No ti mwega. No ti mwega. Na akaria ũhoro wa akorwo nĩ ikwĩrĩtĩ, ni ndikaragĩrwo nĩ mũtumia wakwa, ĩ ndiĩkaga atĩa, maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ĩ Tũrarĩ ũkonaga Dubai, ĩ tũrarĩ na nĩ Dubai maheni. na nĩ maheni. Ũrĩa akoya icio akarehe akarehe gũkũ. No ũkonaga rĩu rĩ, andũ nĩ maingĩrĩte Facebook mũno atĩ handũ ha kwaria na mũthuri waku ũrathiĩ kompiuta-inĩ kana thimũ, ona communication ĩgathira tondũ ũrerorera thread ũrĩa ĩrathiĩ, handũ ha Nĩkĩ kũrora thread ya kĩratigia? mũciĩ waku rĩ, ũrĩa thread ya celebrity mũthemba mũna, ĩ nĩ maratiganire, ĩ ona niĩ rĩ, ndikũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Rĩu ũkonaga nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mitandao-inĩ twĩna ũgĩ mũingĩ mũno, and it's not a cup of tea all the time. Concentrate with real issues, Nĩguo. because Facebook and other materials, some of them are based on lies and self praise. Kabisa. He kĩũria njoro gĩa kũria, na nĩ ekĩra disclaimer kuonania tiwe. Ũhoro wa nĩ mwauma honeymoon, nĩ mwakinya mũciĩ, thimũ nĩ yoirwo, no nĩ ekĩra disclaimer akiuga Ti tiwe. gwakwa. Ti Ti gwake gwakwa. gwĩkagwo. Nĩ ũrĩa njĩrĩtwo nĩ Ona arata nĩ ti gwakwa. Ona niĩ ti gwakwa. Thimũ rĩ, thimũ thimũ thimũ. Nĩ ta arathiĩ gũcaria mahĩtia, nĩ gũcarĩrĩria. Thimũ rĩ nĩ njũru, tondũ ndĩra mwatiganire kiumia gĩthiru rĩ, ona rĩngĩ matinĩ wahikanirie, nĩ megũkwĩra "I love you", na mwĩna ciumia 2 kuma mwahikania, gathimũ gakoywo, tuge nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩ kawahenirie, mwĩranaga atĩa na ũyũ. Na kwĩna angĩ, tarĩu ndĩ mwarimũ, for example, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomithagia na no yathomithia mũtutwo ũyũ, kana nĩ ũhikanĩtie na ndũĩ nĩ atĩa, no agũikĩrie koigo, eh? Karonania ta hena kahena kaũndũ karonwo kwa umbali. Na akinyagĩrwo nĩ, in fact, ona njugaga angĩkorwo DCI ma atumia aingĩ nĩ DCI. Nĩ DCI. Tondũ kaũndũ gakinyagĩrwo Kamau, kiugo kĩenjagĩrwo, mũndũ ndũngĩmenya gĩko. Mĩciĩ mĩingĩ ĩrathũka nĩ thimũ na Facebook na WhatsApp, tondũ nĩ ũrona maũndũ maingĩ mũno na ũra na andũ matoĩ ũrĩa wĩikaraga, ona angĩ matiũĩ mũhonoku, na nĩ nĩ Facebook friend, no ndũĩ mũhonoku. Kũu nĩ gũikia kiugo kĩronania ta mũtũraga nake na wendo. One. Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, mũcari ũngĩ ndamwagaga. Ndamwagaga. Koguo hĩndĩ ĩyo woya thimũ ĩyo ũkĩethera mũndũ mahĩtia no ũrĩka atĩa? No ũrĩmona. Na ndanaigua aingĩ moka haha atarani magĩcokera ũguo na makoiga ũguo. Ĩĩ. Angĩkorwo ndĩrenda kuonania Kamau nĩ mũici, Ĩĩ. kaĩ ũici ũcio ndĩrawetha no ũrĩkĩka atĩa? Ĩĩ. Mitandao-inĩ ndũrĩaga. Na athuri no mahĩtie tondũ rĩrĩ, ũngĩtũmĩrwo thimũ kana wandĩkĩrwo email njũru nĩ mũndũ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuonia mũtumia waku kana mũthuri waku, mwĩre mũndũ ũyũ mwĩtanĩtio atĩ kahora. Yagĩkorwo nĩ andũ arĩa materagwo nĩ arĩa tugire wa kĩmbĩmbĩ. Rĩu hau nĩ ũkũmwĩra wa mbere, ya kerĩ ndũkamwĩra, rĩu ũkauga atĩrĩrĩ, Ĩrĩ. o rĩngĩ gaitĩka. Kana wĩna kĩũria kĩngĩ. Kĩngĩ ndaigua gĩũka, ĩ andũ arĩa majumpaga into making conclusions, yani nĩ aguthũka gũtua itua nĩguo atĩrĩ na Njoroge nĩ mũru na Kamau nĩ mũru, hatarĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara kana evidence fulani. Ona nakũhe kanya wĩtetere. One Rĩu mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũracaria ũru nawe, tondũ mũciĩ nĩ kũiguithania na nĩ communication. Angĩgĩa na ngarari kana mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo perception na attitude igũrũ rĩaku, aige Kamau ndĩrarĩkirie kũmenya thutha wa kũmũhikia ndarĩ hakiri, ndeciragia wega, nĩ mũndũ mũmbani. Nwanyita? Kĩũndũ kĩu gĩkaima thĩinĩ wa mũndũ ũcio opposite sex nĩ gĩikaraga mũno tondũ it is planted in the heart. Koguo ona ũngĩthiĩ ũwe na innocent atĩa, mũndũ ũcio aigue kaũndũ, no arĩũka gũkwĩra kũhana kũhana Kũhana, kũhana, kana akagĩa na kĩndũ gĩtagwo withdraw. Nĩ ndahenirio, nĩ ndahenirio. Na Na kwĩ angĩ matangĩhota gũkirĩrĩ gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria. Na Njoroge nĩ augire ti gwake. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, njoke ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Waihũra na timu yake ya Kĩmũrĩ makĩrora ũhoro ũrĩa wa bũrũri ũhana kĩũteti. Kamau goho. Nĩguo guo, thengio, thengio mũno Bishop. Wona mwanyitana na Waihũra rĩ, he kĩũria ngwenda kũmũria. Ingĩenda ũmũrie tondũ ndigũkorwo ho. Ũrie Ndĩritũ magĩthiĩ kwao Nyĩrĩ moyagĩra ngari ciao ha gũkũ taũni? Stage ya Nyĩrĩ ĩha taũni? Kabisa. Egũkwĩra ĩha, we nĩ ũĩ harĩa ĩrĩ? Ndeciria nĩ tirumu. Nĩ tirumu. Ngathĩti cirauga nĩkĩ kĩendagio tirumu? Nĩ matumbĩ. Matumbĩ mau mena kĩ? Mena E. coli. Ũrie Ndĩritũ kana nĩ arĩa matumbĩ. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Haya.